Thutha wa kuongerereka na njĩra nene gwa ikuũ iria ciumanĩte na mĩtino ya barabara barabara-inĩ nene ya rami kuma Oljororok gũthiĩ Nyahururu, rĩu aikari o hamwe na atongoria a kanitha mwena ũyũ mendekithĩtie kũrĩ rũhonge rwa kũramata barabara KENHA kũrũmbũiya barabara ĩno na njĩra ya kũgathĩka marũri na mĩhĩnga ya barabara ya kũnyihia thibindi nĩguo kũhĩtana na mĩtino mwena ũyũ. Tũhoe barabara ĩno, nĩ njũĩ kũrarĩ mahoya na no ndĩranyitanĩire, no thirikari ĩngĩtũteithia ona gwĩkĩra bumps, ona gwĩkĩra road signage nĩ njega, nĩ ikũgirĩrĩria mĩtino ĩno. Ngari yaku ĩrĩ in good condition, tondũ hatirĩ bata wa gũkua andũ ngari ĩtarĩ in good condition, ĩthiage ĩkagaragara kana ĩkagũthana na ĩrĩa ĩngĩ ĩtete mwerekera. Atongoria aya macakaĩte namba nene ya aikari arĩa marathiĩ na mbere na kũrwo nĩ mĩoyo yao na makĩria kuma itũũra-inĩ rĩa gwa Kahĩ, Museveni nginyagia Oljororok kũrĩa mĩtino ĩno ĩhĩrĩirie, makĩenda thirikari ĩtacũkie makinya ma naihenya. Ndũkahĩtũke ngari handũ he gĩthioro. Akorwo nĩ handũ he marima rĩ, thiĩ kahora. Akorwo nĩ handũ he bump, thiĩ kahora, ũrũgie andũ kahora, nĩgetha mũtugo mwega nĩguo ũtũmaga andũ mahote gũtũra wega. Atongoria aya marĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Ann Rose Wangari ũrĩa ũratũnganire na gĩkuũ gĩake kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara kiumia gĩthiru. Cũcũ arahurũkire harĩa arabatiĩ gũkorwo akĩambia kũrĩa matunda make to no mwĩthĩ, githĩ tiguo? No wendi wa Ngai no tũrigĩrĩrie. Ann Rose Wangari Gĩbuĩ aririkanĩtwo nĩ bamĩrĩ yake, kanitha o hamwe na atongoria ta gĩtugĩ kĩrarĩ kĩrũmu kĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa kanitha o hamwe na mũciĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.